Thutha wa President William Ruto na thiriti yake gutiriha icera riao kaunti-ini ya Nyandarua muthenya wa Aramithi, muingi watigirwo na wicurania munene wa maria mereirwo hindi ya icera riu, aingi ao makihoka ciiraniro icio citigukorwo ta iria mereirwo na hau kabere na cigicoka kwaga kuhingio. Maya no mahenio maria tuonire hindi wengi. No kiria kiuga gia gutwakira bara itiakirwo. Kiharo kiranjirie kurimwo gwatuika ni egukana na toi matinga mahota guthie o thaa ici athie namo. Bara ya ndoge taigwa ni ekira milioni 950 mau no namo ni twi no maheni mangi. Na ni tuiguite uria koretwo agitwira na ni turamenya maundu mau atwira matikuhinga. We utwarire ndo nyingi mwacinwa itarero wa hotoikaria hamwe nawe. Muthia-ini wa kiumia mwena wa injinia igongona-ini ria gukungwira muthikabu wa kanitha wa Full Gospel Dagitari Peter Mbogua uria urikitie kuhuruka wira ni kurari na ndũgamano nene na iria iracungiriire ugitiri kugacirithio niguo guthatia njama ya atongoria kugathanira icoka cia kiuteti kuhitukira gikundi kia muingi kiria kirerikana gukorwo kirarihitwo ni muteti umwe niguo kuhoyukira aruna a uria wari munini wa President Rigathi Gachagua magitongorio ni MCA wa Injinia Mwangi wa Gicuki. Ni undu wa andu acio mekugeretie gwika kaundu kangicambithia ritorito ria injinia ni twamakumithia na uteti uria tugwika turikaga uria Bishop uturutite na ndamuona tondu njui ni ngumuona ni ngumwira ati ndagwikite wega katibu andu aitu gutiri mundu tungitikiria thukia igongona ria Bishop ndamuona ni ngumwira tumituguyo tumiega. Uria wari minister wa mai Cecily Kariuki augite hari bata atongoria a kiuteti kumatha na kurumirira kirira na motaro ma atongoria a kidini na gwithema kuhuthira mbeu njithi niguo kwiguna kiuteti. Tondu riria ndaiguire niko na maono na mwelekeo wa gutungata muikari wa Nyandarua ni ndagukorire na no andarire wega noguo thengio muno ndukuritie o atongoria a kanitha ukuragia nginya aria marenda tukurie matura maitu. Ni mugambo unyititwo mbaru ni seneta wa Nyandarua John Methu uria ugite hatire bata wa atongoria guthugunda njama ta icio makiria makanitha-ini. Andu ni marekwo o mundu arie maundu maria kwenda aria waigua ti mega we ugathondeka mucemani waku rucio na we ukauga maria ureciria ni mo mega na mundu ndakaigue uru rimwe ati ukaigua ati ni urahatikwo muno ati tondu muno ni araria ndeto ciaku waigua icio aria itina ikinyanira tiga gutumana kegetha mathukie mucemanio eke acio makaria na ithu tukaria tondu ithu ndario muthi nake ucio ngekaria rucio nie ndimethu ngauga shade aruta wira mundu wa thirikari akagonera aruta wira we muraia ukeira kana aruta wira kana aruta wira tondu ui nie ndimethu ngauga fataliza ndiroka ucio nake akauga fataliza nirokire we tondu niwe wi guku uri wamenya fataliza ni ukite kana ndi ukite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.